Itũra-inĩ rĩa Icang'i gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga turatungwo nĩ mothiũ ma aikari maiyũrĩtwo nĩ kĩeba na kĩmako kuona makoretwo makĩagagio nĩ ngui iria ikoretwo ikĩrũma aikari aya magĩkuua nĩ irwarĩte mũrimũ wa ngui. Twĩna guoya mũingĩ mũno nĩ tondũ kwĩna ngite ciumĩrĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩambĩrĩirio nĩ ngite ĩmwe iria ibuana ta kaindwaru, na kĩndũ kĩa mbere ngite ĩyo yarũma ngite ĩngĩ irakorwo na mathĩna na rĩu ikinyĩte bandũ igakorwo nĩ ciambĩrĩrĩtie gũkorwo nĩ irarĩa nyegia andũ, na tarĩu nĩ rũmĩte andũ athatũ na nĩ kuma ira na ũmũthĩ igakorwo nĩ rũmĩte andũ athatũ. Catherine Wanjikũ araririkana ũrĩa ararũmirwo nĩ ngui ĩmwe kũgũrũ kiumia kĩbĩtũku tondũ ũrekĩkire ira, akiuga nĩ ũndũ ũcoketie mũtũrĩre wake na thutha akĩthiĩ thabarĩ ndaibu kwetha ũrigiti. Niĩ ngĩthiĩ kuoya gĩtĩrĩ, ngui ĩyo yarĩ yokire kũnũma rĩ, yarĩ na kagui kanini yarĩ nako, niĩ ndaiguire ndarũmwo kaba na ndiagambaga ngui ĩyo. No ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania, thibitarĩ ya thirikari ndathiĩ gũtiarĩ ndawa ya rabies, nĩ kũgũra nderirwo ngagũre, ona ndandĩkĩrwo yo tondũ matiarĩ nayo, no painkiller marĩ nacio na cindano ĩmwe nĩ ngiri. Rĩu ndĩrwo thecwo cindano 5, rĩu nĩ kũgũra ndawa ũgathiĩ ũgathecwo. Ngui ici iria ikoretwo ikĩthiũrũrũka na matũra, aikari maugĩte hathara ĩrĩa iretete itũmĩte manjie kuoya ikinya rĩa gũciũraga, amu nginya aciari mena guoya wa ciana ciao kũtharĩkĩrwo cikĩthiĩ kana cikiuma cukuru. Tuna mwaba marauga atĩrĩrĩ, ciana ciao na matirabota gũciruta mũciĩ na itirabota gũthiĩ thukuru, koguo mũndũ no nginya anyite mwana wake njara nĩgetha atikĩamũkinyie kũ thukuru, na akĩthi kũmũgĩra no nginya amũgĩre nĩ ũndũ wa ngite irĩkũ ici. Na nĩ tũretigĩra twĩta arimũ na aciari a Icang'i tondũ tũreciria ngite icio no icambũrĩre ciana, koguo tũkũrĩga thirikari ĩtũtethererie nĩgetha ngite icio ibote kũmundwa cindano kana kũragwa na nĩgetha tũkare twĩ safe. Thirikari nĩ wega yũke thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩgetha ibe ngite ciothe na nyamũ iria cigĩrie no na to ngite to no ikorwo irũmĩte ng'ombe kana ikarũmwo na mbũri ibeo vaccination. Iboya rĩa aikari aya kũrĩ thirikari ya Kirinyaga nĩoye ikinya rĩa kũngania ngui iria irathiũrũrũka ndwaru na ciĩrĩa ibingĩirwo maciĩbe njanjo nĩguo kũrigĩrĩria gũtambio kwa mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui matũra-inĩ maya na marĩa marigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.